Muini wa miaka ya na hau before wa nyimbo ciũĩkaine ta cia mataro na mũgithi ũrĩa gwa kahinda karaihu nĩ akũngũĩrwo mũno nĩ njiaro na njiaro thĩinĩ wa industry ya ũini nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩa ũini, oho na nyĩmbo ciake njega mũno. Our legend mũgithi artist Wanganangũ nĩ atigĩte macambĩki make mena kĩmako kĩnene mũno thutha wa ndeto cimwĩgiĩ kũhithũrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũini Ngaru ya Junior kũhetũkĩra nenda ciake cia Facebook. Na mũini ũyũ Wanganangũ kuma Kiambu ũrĩa ũtũinĩire nyĩmbo nyingĩ biũ, oroho na nyĩmbo njega mũno iria ciũĩkaine nĩ andũ aingĩ ta rwĩmbo rwake rwa ngurumo ya Sabasaba, kunda maĩ no bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa, ngurumo ya Sabasaba ũngĩkandiga nĩ ũkerira. Na rũrũ rũngĩ rwa mũirĩtu wa Ngirigaca gĩtombo-inĩ kĩa Mũcatha na nyĩmbo ingĩ nyingĩ mũno ainĩte ta rũngĩ rwa mũrata nĩ ũrĩkũ, harĩa tuonete aini ona atongoria gĩthirikari matongoretio nĩ CS Moses Kuria makĩyumĩria gũkũngũĩra mũini ũyũ na gũtabania ndumo nene mũno yake kĩndũ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, harĩa kwarĩ na igongona inene mũno, aini na macambĩki makĩyumĩria ndumo ya gũkũngũĩra mũini Wanganangũ kĩharo-inĩ kĩa Mũcatha, na tũkĩona Wanganangũ agĩkũngũĩrwo mũno na kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ me gatũ, even president wa nahau kabere Uhuru Kenyatta. But rĩu nĩ kwĩyumĩrĩtie ndeto ciake kĩnene mũno thutha wa maũndũ maritũ ma Wanganangũ kumbũranio nenda-inĩ nĩ mũini Ngaru ya Junior, akiuga rĩu nĩ marĩkĩtie kũhanyũkia Wanganangũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Referral Hospital, harĩa agũtangĩkĩrwo nĩ mandagĩtarĩ thutha wake gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ gwa kahinda karaihu. Rĩu harĩa Ngaru ya Junior akorwo auga atĩ thank you so much our doctors who have gone back to work. I am grateful for your exceptional care and dedication to patient well-being. The whole of KU Referral, I'm grateful, have authorized my people to take our legend Mugithi artist Wanganangũ to Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital, who was ailing for quite some time. May Jehovah heal you. Thank you our CS Moses Kuria for your support. We wish you quick recovery our legend. Na gũcoka kũrũmĩrĩria na mbica ici cia Wanganangũ akĩonekana ahotereirio nĩ mwĩrĩ mũno, kũndũ atangĩhota gwĩtwara ta ũrĩa ũrona mbica-inĩ ici, akĩoyanĩrwo nĩguo aingĩrio ngari-inĩ, na thutha ũcio gũtindĩkwo na gakari ka wheelchair tũkĩmwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, ahone na acokie riri wake na hinya wa mwĩrĩ wake. Oho tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho andũ othe manyita itemi rĩao gũtigĩrĩra Wanganangũ nĩ athiĩ thibitarĩ, matongoretio nĩ Ngaru ya Junior na timu yake yothe, oho na CS Moses Kuria. O rĩngĩ tũkĩendithĩria Wanganangũ quick recovery.